Endia a ngasi riu nimekuhumuka thutha wa makaya mao megiĩ ihinda rĩa gukinyaniria mawatho meru ma wendia wa ngasi kũiguo nĩ ruhonge rwa hinya uria tuhuthiraga guku bururi-ini EPRA. Endia a ngasi marahetwo nginya mwambĩrĩrio wa mweri uyu niguo gukinyaniria mawatho macio, no riu ni mongereirwo ihinda nginya tariki 31 mweri wa itatu thutha wao gukaya, makiuga kahinda karia marahetwo niguo gutigirira ni marumirira mawatho maria mothe maheanĩtwo gatirari kaiganu. Mamwe ma mawatho maria magathĩkĩtwo nĩ atĩ endia a ngasi nĩ mabatie gukorwo na marũa maria magĩrĩire kĩwatho ma kũruta biacara ya wendia wa ngasi, no kwa ihinda rĩrĩ ruhonge rwa EPRA rugĩte atĩ endia a ngasi arĩa megwatĩire marũa macio nĩ endia 1,000. No makawonanie atĩ nĩ uhetwo irũa rĩa cooperate ni Energy and Petroleum Regulatory Authority, no makorwo ati ni ura submit cylinders iria ugurite o kahinda kwi Energy and Petroleum Regulatory Authority, na ndungihota kuruta biashara eno utari na marua ma Energy and Regulatory Commission. No ona thutha wao kuongererwo kahinda ga kwĩgwatĩra marũa ma kũruta biacara ĩno nĩ moritio mathina mbere na kũrũmĩrĩra watho wa ũcenjania wa ngasi, kũrĩa endia a ngasi magĩrĩirwo gũcenjeria mũgũri mũtũngi wa ngasi na mũthemba ũrĩa arehete kĩenderio-inĩ nĩguo kũnina mateta marĩa makoretwo ho, makambuni ingĩ kwaga gũcokerio mĩtũngi ĩrĩa ĩrĩ yao na gũcũngĩrĩria hathara harĩ wonjoria wao. Akorwo ni mutungi wa green we naguo na ni mari maritwa makoragwo me cylinder-ini, no mwaka uthie kwi retailer kana distributor wa mutungi ucio wa green kana wa pink kana wa purple, which means ati riu uhoro wa kucenjania mutungi wa competitor umwe na wa competitor ungi butigũcoka guthii uguo. Mawatho meru ma wendia wa ngasi magathĩkirwo mwaka mũhĩtũku itemi-inĩ rĩa kũnina wendia wa ngasi cia ngungo gũkũ bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra mĩtũngi ya ngasi ĩrĩa ahũthĩri a ngasi marenderio nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Wanjiru Meta, Inooro TV.